Oro ringi ni ndacokereria tata wanyu wa Ngogoyo haha Eunice Nyambura N muhana atia na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri you are good and you are safe na ni ndacokereria nigetha tutuike a kwaraniria muthenya wa muthi ndenda kwaria ndereti iriku ni ndereti iriku ndamurehera muthenya wa muthi umuthi ndenda kumurehera ndereti ya benefits cia gwikana rucini gwikana to gwikana ni kuri mathaa na ni kuri benefits cia gwikana rucini benefits hiyo nicio ndenda kwariria muthenya wa muthi tokoro we ni skipaga ka morning glory kana ukauga ndugwikana rucini no ni ndenda gukwira ati ni hari bata munene muno andu gukorwo magikana rucini kana andu magikorwo makionana rucini kamuire mumagarite mugithii mawira wanyu kana mugithii mihango yanyu ni wega muno andu magakorwo mekanite iyo niyo tabarira ya muthenya wa muthi no itanambiriria oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura na ndimwiraga mwanya na mukamenya ndehaga tabarira mwaki na ni ndenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria othe manjokeire message makanyandikira makanjira tata kuma hinde wambirie program ici ni tuteithikite ni ndirakena muno ni kuigua ati andu ni mateithikite na njira imwe kana iri ingi na ngakena muno ni kuigua ona andu maratiganite ni macokano ni tondu wa maundu maria njaragiriria haha ni ngaigua ngenete muno na ngamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kunumirira na kufuata programs iria ndehaga haha na ndimuraga uteithio munene mungiota kwa tata wa Ngogoyo uriku ni gwitikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel yake subscribe share like thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ucoke uhinyaga kengere nigetha ndekira video igaukinyira uri wa mbere ucoke utengere kwa YouTube ucarani na channel iretwo Pendo TV ndehaga ndumiriri cina njira ya githweri na ruthiomi rwa githweri tondu ni kuri andu matakigwa ruthiomi rwa turaria koguo ngenda kurehe na ruthiomi rwa githweri ucoke nguririkanie wewe mundurume wi hau mandacu maku ni macokire thi mutene waregire kurugama ni wamremirwo ni gukia wewe na thina wa arthritis wewe na thina wa kindu gitagwo fibroids wewe na thina wa kindu gitagwo pressure na sukari mutumia we na thina wa hormonal imbalance hurira tata wa Ngogoyo ni tondu Grass International ni tumureheire dawa iria wona wanyua mambo yote inakuwa sawa okoro ndi gukia ugokia ukagaithia kugaithia okoro ni fibroids sigekate fibroids sigathie sikehera okoro ni shukari waku ugekate shukari waku ugathie back to normal dawa icio twinacio na unginjariria na namba ya thimu tondu ndimikagira hau ni ngumenya uria dawa cigukinyira na ngacokeria andu othe ngatho aria marani twacina mbeca cio makandumira mbeca na makanyita package yao ngai amurathime muno tondu ti undu wa wida go trust mundu na mbeca ciaku na agagukinyiria package ni ndirakena muno koguo ungihurira thimu unjire wi kuri ori undumire mbeca ciaku ni gukinyiria parcel yaku as long as ni waheana namba ya thimu na ni waheana maritwa na ucoke uge kuria dawa ciguka na ngari iriku koguo nawe ka maundu macio mothe ri dawa cigagukinyira na maundu mothe magakorwo mari chonjo straight to the topic of the day ni hari kindu gitagwo gwikana rucini kana ka morning glory andu aingi magetaga ka morning glory ni kuri amwe mauga mekurokera ndamurano ta ndufia na no wega tondu ti uru riu ndenda kwaria benefits cia ndamurano ya rucini ri hihi cikorwo ciri iriku ni kuri benefits nyingi muno cia ndamurano ya rucini tondu waki undu wa mbere umenye mwana mwako mari mukomaga muri andu anogu no mugiukira rucini mukoragwo muri andu anogoku koguo undu wa mbere ni atiriri ndamurano ya rucini yagagira muno ni tondu wariri andu othe makoragwo mari anogoku gutire mundu ukoragwo ari na minoga ni ukomire utuku mugima minoga yothe ekate minoga yothe yathirira toro-ini koguo ugiukira ri wokira wi fresh no ngikorwo hwaini uraremetwo ni kuhe mundu waku ri kana ni uraremetwo ni ndamurano ri wokira wi fresh ri ni ukuhota gwikate ni mukuhota gwikana wega koguo ndamurano ya rucini ri ikoragwo iri njega ni tondu waki undu wa mbere mukagira muri fresh gutire mundu ukoragwo munogu inyuothe mukoragwo mwikitete inyuothe mukoragwo munogokete na gutire mundu utangienda ndamurano hindio ni tondu wake you are all fresh gutire mundu kugate ngani ndiraturwo ni hana tenga mugongo ndigwa ndi munogu muno mugongo ati anga ni njikiri ati aca inyuothe mukoragwo muri anogu koguo mugikana rucini ri ni mugwikana wega na ni mukumagara muri andu anogoku
Undu wa keri ndamurano rucini ikoragwo njega ni tondu waki ni tondu ni mukoragwo na kahinda karia gothe mukwenda mwakoma utuku mugima mwokira mwambiria gwikatia mwambiria gwikana nona ria mathiaga wira ni mukoragwo mucetete time yanyu ati muguthii wira mathaa mariku koguo ri ndamurano rucini ri ni mukoragwo mwina time njega ya gwikata mwina time njega ya gwikana tondu ya hwaini ri mara ni ukire ciana ni renda guthomithio homework ni ukire mara ni urenda kuria muthuri bathi ni ukire ni urenda kuruga koguo ri mutikorwo nginya mwina time tondu inyuothe ni muratengeria toro ni murenda gukoma ri mwakinya haria muthia mugeka ndagika ithano mugeka mukangorota no ka rucini ri gakoragwo kari kega muno tondu wa mugikoma ri ni uhariririe maundu mothe no rucini no gukira gwithamba na gwikata na kunywa cai na kumagara koguo ya rucini ikoragwo iri njega ni tondu wake you have a lot of time mwina time njega muno ya gwikata ya ndamurano kana ya gutamurana mwina time njega muno ya gwikana mwina time njega ya gwikata ya kumondorana koguo ri ka rucini ndigakorwo kari kega muno ucoke menye ka rucini ri mwikana mwikete o mundu wothe ni relaxite gutire mundu wina yundo kila mtu amefanya nini o mundu wothe ni relax mwiri waku ni relaxite maindi maku ni relaxite minogere rathi urarira wothe ni yakate yothe ni yathira koguo haha ri hatire mundu ungigena na kigwatio inyuothe ri muri andu relax koguo mugeka muri andu relaxed undu wa gatatu ni uriku ni ati inyuothe ri mwakoma ri stress ni cikaga ati stress ni ipunguaga koguo mwokira rucini ri mukoragwo muri stress free gutire ciana uronia homework gutire nguo urahura bathi gutire gutengereria na mathaburia ni kuruga uraruga gutire gutengerithania na gwithamba inyuothe mukoragwo muri rucini mugiukira ri mukoragwo muri stress free mwokira muri andu angi eru koguo ka rucini ri ni gakoragwo kari kega muno tondu waki tondu stress mutikoragwo mwinacio ni kubanga uhoro wa muthenya ucio koguo mungikara rucini ta ndubia ri ni gakoragwo kari kega muno ona hindira murekate ona hindiria muraumagara tondu hau ndungiuga ati wina stress ati wi munogu asa ukoragwo wigite minoga yothe thi ukoragwo wi munogoku ukoragwo wi mundu fresh koguo ona ugika maundu macio ri ona ugikwa kana ugikana ri we ukoragwo utari na stress ukoragwo utari na undu ona mwereka ati utari ona undu umwe uragia kiongo giaku kana meciria maku tondu meciria maku mangituika triggered hanini ndamurano ni gwika ati ndamurano ni gukurema nikio wona andu ingi makiremwo ni ndamurano tondu mundu ena stress na nigetha mumenye stress ni njuru ri stress ni ituma nginya mundu meremo ni gukia stress no itume libido yaku iki ati yani uremo ni gukia muti ni urenda gukia no tondu wina stress nyingi muno ciragutindika ri ndungihota gwika ati ndungihota kurugamia ndungihota gwika ati ndungihota gukia koguo ri haha inde murekana mutari na stress ri mutihota gwika ati muti ni uhotaga kwihanda wega uria kwagiriire undu ucio ngi kamoni glory ka rucini ni gekata ni gatuma mutuike connected bond yo ikaruma rucini you become more connected ati ona muthenya mwothe kuria mwathiire ati ona ugithiire wikaga ati utinda muri connected na partner yaku iyo niyo ucio niguo undu ungi wa ndamurano ya rucini kana wikana rucini ati nitumaga mutuike much connected mutumia agithia areciria uhoro wa muthuri nake muthuri kuria athiire areciria uhoro wake uhoro wa mutumia wake ucio ni undu ungi wa gwikana rucini benefit ni iriku ni ati muthenya mugima utindaga we mucanjamuku ona mundu no athimure witike wicire ni we areka ati wicire ni we areta ni tondu waki ugutinda we mundu mucanjamuku ugutinda ukenete wahota kuona nginya ona mundu ni ingira matatu-ini ni tondu uri acanjamukite ri arathi kugeithia andu othe matatu-ini muriega yani ni tondu uri ekite ni tondu uri acanjamukite mundu uyu ni mundu mucanjamuku auma gwake ari na gikeno na ikeno kiu agitwaraga nginya agitwaraga nginya wira-ini maita maingi ni wona ni kuri andu moka wira-ini mafurite manunite ukarigwa niki kimanunithitie kumbe ni tondu ni imiro kamerucini kumbe ni tondu ni imiro muti rucini koguo mundu ucio egutinda na marakara wira-ini no ka kuruta marakara na andu aria me wira-ini no ungiona hindi ciothe mundu akinya wira-ini no gucimaire mukirona nake no gucimaire aracimaire mundu ucio ni muthondeke mundu ucio ri hari kaundu ekitwo karia kareka atia karia karatuma akene koguo ri gwikana rucini ri gukorwo kuri kwega muno tondu undu wa mbere utindaga wi mukenu utindaga wi mutheuku undu wa keri utindaga utari na stress
Undu wa gatatu ni mukorwo na time njega muno ya gwikana. Undu wa kana ni rehaga connection, mugokorwo muri so much connected, muga connect we na partner yaku, mugakorwo muri andu connected muno. Koguo ri gwikana rucini ri ni kuwega muno na ni wega gu create time ya gwika atia ya gwikana rucini, tondu ni koragwo iri njega na ni beneficial kuri we mutumia na kuri muthuri. Inyuothe ni mwikaga atia, inyuothe ni mu benefitaga. Gwiciria hario kaundu wanyita na ni wanyita uhoro ndumiriri ya gwikana rucini ikoragwo ihana atia na wega wayo. Gukinyia hau hwaini wa umuthi, oro ringi ndimuririkanie ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na ndimurehagira tabarira mwaki na undu uria mungihota kundeithia naguo ni gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa. Ucoka tengera kuria kwa YouTube ucarie Pendo TV, witikire gushare, kulike na gusubscribe, no hinya gakengere ndekira video ugakorwo uri wa mbere gukinyira ndio. Gukinya hau hwaini wa umuthi, na wewe wina thina wa libido, wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa fibroids, wina mathina macio mothe ma mirimu, Grass International tumureheire dawa iria wahuthira maundu mothe ni maragirira. Reke ndimutigire hau ndimwira ni ndimwendete muno na muikare muri safe ihinda riri ria mbura. Shalom, shalom, shalom.